Twĩrĩire nĩgetha tũtũre muoyo. Ona mũthĩ Jehova Ngai thakame ĩyo yaku waitire Jesu Kristo nowe tũtũragia muoyo. Na nĩyo twakaĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Thakame ĩyo yaragia maũndũ mega kũrĩ thakame ya Abel. Reke Baba ĩtũharũrũkĩre Mwathani mĩaraho ya ũmũthĩ. Na hinya wa kiugo gĩaku Ngai naguo ũrikĩre thĩinĩ witũ. Nĩgetha Baba tũigue mũgambo waku na tũikare ũrĩa ũkwenda. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩguo twahoya. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Amen. I want to first appreciate the ICT team. Thank you muno nĩ kuoya katase ya gũka kũmenyithia kanitha ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Thank you so much. I really feel atĩ nginya ihunjio iria ciothe ndanahunjia Karatina na nĩguo ndanahũrĩrwo thimũ nĩ andũ kuma kũraihu. We thank God. Githĩ ngoma ti mũru? Atĩ andũ marahaka makahaki nginya page ya kanitha. Tera ũcio ũngĩ nĩ ũhoyagĩra page ĩyo. Ta mũrore wega mũrĩa nĩ ũhoyagĩra page ĩyo. Akwĩra atĩa? Ona ndarĩ ahoera. Rĩu ũmũthĩ nĩ wamenya nĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ũrĩa ũhoyagĩra mũhothi ona ũkahoera page ya Facebook ya kanitha. Nĩ tondũ nĩ kĩgongona. Niĩ ndĩ andũ manahũrĩra kuma rũraya na ngona magĩikia message iyo makanjĩra you really blessed us through this message. So you are preaching to nations through that page. Bwana Yesu apewe sifa. Mũtigakue ngoro nĩ mũgũciara kangĩ na no gekũgimara. Amen. Thank you Elder Jaga nĩ gũcoka mũciĩ. Karibu sana. Nĩndakena mũno nĩ gũkuona na ngeyũria atĩrĩ tondũ kũrĩa ũrangaribishaga gwĩ gwaku rĩ rĩu gwathiĩ atĩa? Ndĩkaribishagwo no kũrĩa Mwathani aroheo goci. Elder Jaga ndathire kũrĩa kĩnjĩra ũmenye ũyũ nĩguo kanitha waku. Na nĩma nĩ arutĩte wĩra. Githĩ ti wega? Githĩ ti wega kũruta wĩra na njĩra na ngoro yothe. He rwĩmbo nyinaga no andũ matiendaga kũiga ngĩigua mũgambo ũkiuga gũkena nĩ arĩa marĩkuaga thĩinĩ wa roho makahurũke mawĩra mao mamoime thutha. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya matu-inĩ tũgathiĩ na mawĩra tũtigathiĩ na rĩtwa. Tara ũcio ũngĩ ti taito igathiĩ matu-inĩ. Ona ti ũthaka ũgathiĩ matu-inĩ. Ona ti mbeca iria wanarehe kanitha-inĩ igathiĩ matu-inĩ. No nĩ mawĩra marĩa wanaruta ũtungata-inĩ na ũthamaki-inĩ macio nĩmo magagũthingata matu-inĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani aroheo goci. Tarora mawĩra marĩa ũrutaga Karatina parish tondũ macio rũgano no rũthomwo arĩ veterinary arĩ mwarimũ arĩ wa kwaya arĩ wa ngirũndi no reke ngwĩre matu-inĩ nĩ marĩa mothe wanaruta ũthamaki-inĩ. Praise the name of the Lord. Kuma ũmũthĩ wambĩrĩria gwĩcũrania. Andũ aya ti manyonga. Merei matige kũnyonga ona nĩ ndamagana rĩu ndagĩka itarĩ hanene. Mere matige kũnyonga. Bwana asifiwe sana. Mawĩra maku marĩa ũrutaga nĩmo magagũkinyia matu-inĩ. Amen. Na thũmbĩ ndũkaheo tondũ wĩna kĩongo kĩngĩingĩra thũmbĩ. Aca thũmbĩ ũkaheo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte. Amen. Ngai witũ ndarĩ shortcut. Ndahana arĩa maraheana mawĩra gũkũ andũ marĩ toro. Mũndũ etagwo toro ũka nĩ ndakũhe wĩra wa secretary general ũka nĩ ndakũhe wĩra wa chief ũka nĩ ndakũhe wĩra. Aca Ngai witũ nĩ aguũragia ibuku rĩa kĩririkano. Amen. Bwana asifiwe sana. Ona we atũraga gũkũ thambagia mĩbomu ya kanitha. Please ndũkorwo nĩ hinya. Ibuku rĩa kĩririkano nĩ rĩkaguũrio na wonekane nĩ we waikaraga na ciana arĩa angĩ marĩ kanitha-inĩ magĩthoma. Nĩ we wathambagia kanitha. Nĩ we wahuraga mĩbomu. Nĩ we wanengagĩrĩria mũhunjia tũmaĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mawĩra marĩa wanaruta nĩ makaririkanwo. Thank you so much my brother. That was really wonderful. Tondũ nĩ nyonete kanitha wa Jerusalem ũgĩkũra from the start up to where they are today. And they are very, very vibrant. Bwana Yesu apewe sifa. Ũmũthĩ ndĩrenda twaranĩrie nawe ũhoro wa overcoming negativity.
ndiye negativity etagwo atia na Gikuyu hana kamwana kau ka ICT ona nie ndereirwo kuria gakuriire. Bwana asifiwe sana. Negativity ni kie na Gikuyu arutani areme haha riu mwarimu ndanoka mwarimu muthi ari ku elder nyagi atwira negativity ni kie wewe mwarimu eni twire negativity ni kie na Gikuyu because today we want to learn on how to overcome negativity. Maundu maria matarato favor, maundu maria mataratwarana na wendi wa ngoro citu kana na desires citu. There is positivity and negativity. Do you all understand now what I mean? Bwana asifiwe sana. Ni maundu maingi muno maturigiceirie matarato favor. Ni marifoti maingi muno maratukora matare mega. Yesterday we lost a reverend of this PCA church ambaye alifariki pamoja na mke wake. It is a very bad report. A young minister of the gospel. Ni maundu maingi maratukora ta kanitha. Tukaigwa maundu matare mega. Matari mega tukaigwa maundu mataraka ngoro citu tukaigwa maundu maratuturithia ngoro kanitha-ini ona bururi-ini tukaigwa maundu mataratwaka. Hallelujah. That is the negativity I want us to overcome. Hindi ria turatungata Ngai, please thondekerai microphone ino otherwise tiahota kurikia wega. Mwathani aroheo goci. Ndeithio thondekerwo microphone ino. Ni kuri maundu maingi muno maratukora matare mega na hanini mataraka ngoro citu otoria Nehemia ndungata ya Ngai hindi ria amwete ni gwaka ruthingo rwa Jerusalem na akongania andu ake na magathie gwaka ruthingo rwa Jerusalem. No hindi ria makaga Jerusalem ni makorirwo ni andu eri metagwo Tobia na Sanbarat. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroheo goci. Na hindi ria meyumagiriria kindu kimwe kirangenia na gikanjaka ni undu wa Nehemia ni ati nioi na ni atuite matua ati nioi Ngai wake nwe kumuruirira nginya rikie ruthingo ruru. The other thing that he understood very well is that the appointment of building the wall was not from a man but it was from God. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroheo goci. Hindi ria makaga ruthingo. Thank you so much. Hindi ria makaga ruthingo mundu gwetwo Sanbarat akiigwa ni maraka ruthingo akiuria atiriri andu aya mena wonjio uri andu aya mahinyaritio uri ni kuri undu mangika na muthenya omwe ni kuri undu manginyitithania mahiga maya ona no mathinge mathenya maya akiuria ciuria ta icio na reke ngwire nawe hindi ria watungata Ngai ni kuri andu makuroraga makorania ciuria uyu wokire kuinithia hana atia uyu waratuhunjiria hana atia uyu waratongoria kirotia hana atia gutiagaga Tobia na Sanbarat. Hindi ria Tobia aiguire Sanbarat akiaria nake akiongerera ngu. Mwathani aroheo goci. Akiuga ruthingo ruria maraka ona mbu icio cienyewe no irorunde ni tondu rutire na hinya. In short, makiuga gutire wera mangihota kuruta. But one thing I want to tell you is that hindi ria Nehemia na andu ake maiguire makinyororio uria manyororagio noguo makirireria gwitana na iguru. Noguo makirireria kwira Ngai baba turirikane hear us O God. Ona twanyororio ne toe wewe mwena witu ne toe no tugutoria hindi ria wanyororio ne Sanbarat na Tobia kirereria gwetana na iguru tiga kuonia Tobia waku maithori tiga kuonia tho ciaku maithori thie wehithe uririre Ngai waku ni aiguaga ira ucio ngi Ngai witu ni aiguaga ndukanareke shaitani akenerere maithori maku. Aiki aitu ni tuoete moko na iguru na tugatiga guthinga tondu twekaga tugatiga gwaka thingo twakaga tugatiga kurugamia mecii twarugamagia tugatiga kurugamia kigongona twarugamagia ni tondu wa miario ya Tobia na Sanbarat. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroheo goci. Ndiũĩ nĩ maita maigana ũikarĩte thĩ ũkarũgama ũkaga gũthiĩ na mbere ni tondu wa Sanbarat
uria ukite rugendo-ini rwaku ni tondu wa Tobia uria urarireria uria we ohinyarite uria wagite uria uthinite uria utiganeirio ndenda gukwira atiriri when Nehemiah heard the voice of Tobia, he called upon the name of the Lord. Arireire Ngai akimwira, hear all our God, we are despised. Oh, what tonyororotio. Turn back their account on their own heads and give them up to be plundered in a land where they are captives. Nekoya hoire agekaira Ngai akira baba igwale tunyororetio okamwathani ndokamereria marakara okomatirira marakara maku nigetha baba magetunyororia tuhote kuruta wira waku. Praise the name of the Lord. Learn to call upon the Lord against your enemies. Stop fighting back with your enemies. Bwana Yesu apewe sifa. Twe forori wa Kenya twe na thunyi kemuno ogetua gutara haria forori wa Kenya ogereire kaida ka miaka 3 mihetoku ni ukumenya forori uyu ni uri thu nyingi muno. But it is very, very unfortunate. Most of us, and you will agree with me, though ito tugaga ni mundu umwe mwathani arohe ogoshi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arohe ogoshi tugaga ni mundu umwe. And I was telling the people who were in the English service, let us stop dealing with Tobia and Sanballat. Leke tutige kuma face. Leke tutige kwaraneria nao. Leke tuete Ngai gatagati-ini gaitu. Let us fight the demon that is working in our leaders. Let us fight the demon that is working through their possession. Leke tutige kuona binadamu no tuone ngoma we hadete akahuthira andu ta Tobia na Sanballat ya Kenya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani arohe ogoshi. Muturire niguo yo ni urituhire. Maisha ni mamaya ni marituhire. Andu a Ngai ne tunyororirio andu a kanitha ona twagirwo kiene. It is our high time we tell God totigotiga gukurutira wira, totigotiga kuhunjia no kinya mwathani ngomehere gatagati-ini gaitu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Unfortunately, the church kanitha ni tondu ndurenda kuhakwo ndaka na ni marenda moneke mathingite makiraga uguo matikwenda kwaria ona maria marageria na guku rungu. Mwathani arohe ogoshi. Ndenda kumwira atiriri andu a Ngai, it is a high time turere na kayo turere Ngai o nginya riria tho cito iriuga andu aya ni kuri Ngai makayagira. Leke ngoma aigue ne turakaira Ngai. Nehemiah ndeherire hari anyororagethio hau anyororagethio hau niho akaire Ngai karati na gakora anyororethio gukora anyororethio bururi uyu turanyororethio guku nakwo tukwambaragia tunua twitu tukaire Ngai witu tondu ni aiguaga, and for sure he will save our nation. Bwana Yesu apewe sifa. He will save our economy. It is not easy. Leke tutige kuoya maundu tari ma kawaida. Sio kawaida. Sio kawaida. Nyetire dona bururi tondu ndina miaka 40 miaka iyo yothe ndire ndona bururi ukinyete hari ukinyete. Mwathani arohe ogoshi. Bwana Yesu apewe sifa. Ati andu ni megukira uguo muthenya mugima makoraga na magathie escort free. Ukoraga mundu ta nguku na ndukurio ni mundu na worio kagiterwo. There is a demon that we must rise against in this nation. My brothers and sisters, it is not the time to sleep. If you're not to go to a very comfortable, todo tu ekarati na totikinyeretwo no ndena gukwira atiriri, your brothers and your sisters are in Kitengela. Your brothers and your sisters are in Kibera. I want to tell you that is your cousin who is in Nairobi. You must rise up for their sake. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani arohe ogoshi. Leke itokere na totige kwe koja, totige kwe yuna, totige gokira. Leke ituanirere na mugambo tukaire Ngai ne tondu ni atwenete tumukaire. Hindi ria mwakinya nduma-ini nene
Negamuhe utheri wakwa. Have you called upon the name of the Lord? Tobia na Sanbarat magithie na Nehemiah na gikundi giake magithie na mbere na gwaka ruthingo. Na hindi ria makaga ruthingo, hindi ria tho ciao monire ati ni mathie na mbere, they sat down and planned to kill them. Mwathani aroheo goci. Ndĩra kũmwĩra atĩrĩrĩ kanitha, hĩndĩ ĩrĩa mwatua itua rĩa gũtungata Ngai, ndũngĩtungata Ngai ũtarĩ na mbara. Ĩra ũcio ũngĩ, ndũngĩtungata Ngai ũtarĩ na mbara. Aca, ona Jesu we mwenyewe na arĩ mũrekio wa Ngai, arĩ mwana wa Ngai, igongona rĩkinyanĩru, no arũire mbara. Who are you not to go through this battle? Bwana Yesu apewe sifa. Jesu akinyire handũ nginya akĩrĩra, akĩrĩrĩra Ngai, akĩmwĩra gĩkombe gĩkĩ Baba rĩ, njehereria maitho-inĩ makwa. And he was a son of God. Some of you, the Lord is calling you to the battlefield. Some of you, mwagivile up nĩ tondũ wa kũnyũrũrio, wanyũrũrĩirio tu vestere tu, na kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ waingĩra mũrango ũcio rĩngĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, vestere ĩyo wanyũrũrĩirio, kũu nĩkuo Ngai endaga gũkwambararĩria. Coka kuo ũkaĩre Ngai nĩgetha ũkegocithie. Ngai witũ nĩarenda gũconorithia thũ citũ, na ndegũciĩconorithia hĩndĩ ĩrĩa twĩhithĩte, egũciĩconorithia twĩ metha igũrũ nacio. Bwana Yesu apewe sifa. Metha-inĩ ya thũ ciaku nĩho Ngai egũkwambararĩria, nĩho Ngai egũkũrathimĩra nĩgetha aconorithie thũ ciaku. Tiga kwehera praise and worship, tiga kwehera evangelism, tiga kuma kwaya nĩ tondũ wa 1 2 3. There is a God who is calling upon you. Mwete mũkaĩre nĩaiguaga na nĩarũaga mbara, mũrũi mbara wa kũgegania. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroheo goci. Hĩndĩ ĩrĩa mabangire kũmoraga, marakarĩte mũno. I want to thank God. Nĩ tondũ in Judah it was said the strength of those who bear the burdens is failing. There is too much rubble. By ourselves we will not be able to rebuild the wall. And the enemy and our enemies said, they will not know and see till we come among them and kill them and stop the war. At that time, the Jews who lived near them came from all directions and said to us 10 times, you must return to us. So in the lowest parts of the space behind the wall, in open spaces, we stationed ourselves. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroheo goci. Hĩndĩ ĩrĩa mamenyire nĩ mahithũkĩrwo nĩ thũ ciao, nĩgetha moragwo, reke ngwĩre ũrĩa mekire. Nginya Ayahudi arĩa marĩ kũraihu, nginya arĩa marĩ mĩciĩ, arĩa othe mamarigicĩirie, nĩ gũka mokire makĩmera atĩrĩrĩ, thũ cianyu nĩ iramũbangĩra ũũru. Thĩna witũ kanitha nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mbara, ona ithuĩ nĩ kwaũkana twaũkanaga. Ona ũmũthĩ ũyũ, nginya thaa ici kũrarwo bũrũri ũyũ, thaa ici tũngĩaria haha, mũkĩigua mĩario mĩaũkanu na nĩ kanitha wa Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Mũgakĩremwo nĩ kũruta wĩra. Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ. Tiga nĩ njeri ũraina gũkũ rĩ, mũrenda ndĩmwĩke atĩa mũine? Tiga nĩ njeri ũraina, mũkirĩtie ũguo nĩ heho. Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ. Etanagai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ mũgĩtungata Ngai. Ũmanagĩrĩriai
mwe district ya Bethlehem, omanagereriai mwe district ya Karetoto, omanagereriai mwe fellowship ya muthiaga na mugie na uge ati angikagia nomwe wagoka kumwamurania mukagia na uge mutikana taho thina wito tukuagwo ni urimo tukagayukanio. Hello, na tukambereria koina irigo na icungwa na ne kanitha. Bwana Yesu apewe sifa. Tukambereria koina ne biro ti biro na ne kanitha tori ucio nge wewe mwena uriku murore wega muthukathukia utondo umuthi guku kumite ndajaga guku kumite. Bwana asifiwe sana. Mwathani roho yogoshi tukaukana na endelea mwaukana gutire wira mukihota kuruta mutingihota gutungata Ngai kigoco gitingigia nyumba ino hindi ria mugaukanite ona gutingihonokwo ona gukoma toguo kumite ni andu kugaukana. Amen. Bwana asifiwe sana. Omanagereria irogeto-ini endanaga imore wero-ini kongekagia mundu kamwamurania mukagia na uge mutikana tahwo. Kanitha wa Karatina ndamuthaitha mugie na uge mutigatahwo. Ndamuthaitha mugie na uge ni tondu guku ni kuri andu Ngai etite mamwakire ruthingo na maikarite thi tondu kanitha ni uriene. Reke ngwire maciaro ma wira waku ni mamagagukinyia uthamaki-ini. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the name of the Lord. It is not enough for you to come to church every Sunday and sit and go home. Gotire hado tukaigira matwine ne tondu wa register ya Karatina Parish. Did you hear me right? Did you hear me right? Gotire hado gakora mwathani anyitete ifuku ino ni register ya Karatina mweri 17 mweri 16 wa mugwanja Johnny Jaga niho mwathani ukaigira kahoro ukaigira wageci jeri ona ni wainire ukaigira gotire record teo ndukana henio. It is good to tell you the truth. Matwine ni rekodi ya mawera na wera uria wanarutira uthamaki wa Ngai niguo gagutwara ku. Amen. Bwana asifiwe sana. Goka kanitha ti kuiganu na ingi mokaga kanitha na makiuma magathie kuragura na ingi mokaga kanitha kai mutonaga ona aria maranyari ya aria mena kuria nja. Ithe ni ithu tukumira so strongly na tuge uyu bururi no kinya tucokie haria wagiri. This economy tutigwetekera economy itu ithie to the dustbin. No. Oh no. Some of you here have worked for this government and you have built it. You cannot allow it just to go to the bin. You need to fight for it. Na leke kwere tukugiginyana na Ngai witu no egututoraniria. Bwana Yesu apewe sifa. Tondu ni aiguaga mahoya. He says if he gives power to the faint and to him who has no might he increases strength. Totire na hinya wa gucenjia ngoro ya Ruto. Totire na hinya wa gucenjia ngoro ya Raila. No ne tondu wa Ngai uria mwene hinya wothe ena hinya ati tungimweta manuagarure ngoro ici. Semeni amen. Ugai amen. Ni ma Ngai nuagarure ngoro ciao. Ngai nuagarure ne tondu ne mugaruthi. Ngai nuatonokie, Ngai nuakure bururi uyu. It is not easy where we are headed to. But the Lord is promising togeta Jesu ne aiguaga togeta Jesu ne okaga ugamai togeta Jesu monene waita togeta Jesu okaga niagaruraga metorera no niwe ondinaga geshono
tũgĩta Jesu nĩaiguaga, tũgĩta Jesu nĩokaga. We ũraigua ũhinyarĩte, we ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya, we ũraigua tũgũte mwĩhoko, ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ macio makũrigicĩirie Ngai witũ no ahote kũmagarũrania. Ngai witũ no ahote kũgarũrania that storm, makũmbĩ macio ũragerera. Ngai witũ no ahote kũmainainia makũthenge. Ndũkũbatara gũkira, tiga gũkira, oya kanua gaku na igũrũ kaire Ngai tondũ nĩ aiguaga. He is saying he gives strength to the weak. Arĩa manyihanyihĩirwo nĩ hinya, Ngai witũ nĩ amongagĩrĩra hinya. Tiga ikorwo nĩ hinya andũ a Ngai. Kanitha wa Mwathani, tiga ikorwo nĩ hinya. Tũtikũra Kenya, no tũgũkaĩra Ngai tũrĩ o gũkũ mathĩra, na tondũ nĩ aiguaga nĩ egũka gũtũkũra. Nĩ egũka gũthondeka bũrũri ũyũ, nĩ egũka gũthondeka mũtũrĩre ũyũ. Ona ũngĩtũritũhĩra, ona ũtungata ũkũritũhĩre, rekei tũkaĩre Ngai. Those who call upon his name, the Bible says that they who wait for the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. Are you there and you are waiting upon the Lord? We haha na wetereire Mwathani. Ngai witũ aroiga atĩrĩrĩ, he is here to renew your strength. He will renew your strength. Nĩegũkuongerera hinya, na nĩ ũkũgĩa na hinya mwerũ. Tiga gũkira. Kanitha wa Karatina Parish, kanitha wa Karatina PCA, ndĩrenda kũmũhoya atĩ maũndũ macio mũragerera mambararia ikũrĩ Mwathani, nĩ aiguaga. Mũtikarekererie, ona mũtikainame, ona mũtigakire. Ambararia ikũrĩ Jehova, nĩ tondũ nĩ aiguaga. Nĩgetha kanitha ũgĩe na riri rĩngĩ, nĩgetha kanitha ũrũgame rĩngĩ, nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai kĩgĩe na riri rĩngĩ. Lift up your voices unto the Lord. Yes, the battle is too hard. Kwĩna bara nene, no Ngai witũ nĩ ekwenda kũmũhonokia. Ndũkarore bara ĩrĩa mũng'etheire, no rorai ũrĩa Ngai angĩka igũrũ rĩa itu rĩrĩ. This is just a cloud that is passing. I don't know who the Lord is speaking to. I don't know who the Holy Spirit is speaking to. But I want to tell you, this is just but a passing cloud. Rĩrĩ nĩ itu rĩrahĩtũka. Kaĩrai Ngai nĩ aiguaga. Ambararia itunua twanyu kũrĩ Mwathani mũmwĩtane tondũ nĩ aiguaga. Na ndamũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani, mũgĩe na ũiguano nĩgetha gatagatĩ-inĩ kanyu Ngai agĩe na gĩikaro gĩa kwĩgocithĩria. Mwambararia mbara, Ngai ndangĩikara gatagatĩ ka nduĩra. Ambararia ngoro cianyu mũnyitanĩte, na Ngai witũ nĩ egũka na nĩ egwĩka ũndũ mwerũ. Nyitanai mũrĩ nyũmba ya Ngai, nyitanai mũrĩ atongoria wĩra wa Ngai, nĩgetha Ngai arie gatagatĩ-inĩ kanyu. There is something the Lord is doing in your midst. But the cloud is passing. The cloud is passing. Ojara hore Mwathani, ojara hore. Jetereire Jesu koigwa mugambo waku. Ojara hore Mwathani, ojara hore. Jetereire Jesu koigwa mugambo waku. Ojigwirenda Mwathani, ojigwirenda. Toka eto
There are some people in our midst who are going through a very difficult time. And you surely identify that the battle that you are fighting is not about anything else, it's about what God has put in you. Before you give up, before you say, I am done, my sister, my brother, the Lord wants to strengthen you to move on. Just come. I'm calling specifically some people that have a lot of deposit that God has deposited in them. But because of a battle, nitodua kinyorori manyororetio, nitodua maudu maragela marito, makale monego thina bere na rugeto, makale monego tugata, makale mokina nekoga makigokona inegeke. Please come. Come, we pray with you. Okatuna dogetigire. Just come. There is somebody in our midst. There is. Thank you, my sister. Thank you. Come. There are some people here who have given up serving in this church because of some judgments that were done. Come, the Lord wants to restore you. The Lord wants to restore you. The Lord wants to restore your ministry. Please come. Just come, my brother. Just come here. Just come.
who are in the leadership of this church, but you're going through a very difficult time. And you are in leadership. You are at a point of giving up. My dear sister, before you give up, the Lord is calling you today. Just come. Thank you. Just come. Just come. Just come, my brother. Just come, my sister. Agikorwo wakahana nduhonokete na ni ukwenda kuhonoka oya guoko gwaku na iguru. Agikorwo wakahana nduri muhonoku na ni ukwenda mwathani akuhonoki, itikira tu Jesu akuhonoki oya guoko gwaku na iguru. Ni ukwenda kwamukira mwathani akuhonoki. You are here and you want to tell the Lord, Father, nyamukira ni ta mwana waku. Nyamukira. Ni go invite Mr. Kahoro haha. Ni yoke ahoe na dukata ici. Inywe ngoro cianyu irituhite mwathani ni arenda kumwaura. The Lord is taking away the burden. Na haa mwanyororeirio niho Ngai akumwambarariria. Kigongona indege ke mwanyororeirio nikio Ngai akumwambararia. Please don't quit. Don't give up. The Lord want to lift you again. The Lord want to restore you. I came to speak here that the Lord want to lift your hearts again. Ngai witu ni arenda kumwikira hinya ringi. Maundu maria mamurigiceirie na makamuoha makamurigiciria makamwikira giconoko. Ngai witu ni areheria nigetha mwetikirike ringi in the name of Jesus. And the wall that you are building, the wall of your marriage, the wall of your family, the wall of your business, the wall of your future, the wall of your ministry, the Lord has given you the strength to build it again. In Jesus' mighty name. Thank you. My brother, pray for us. Father, we thank you. Gai witonto uko na nahia mahida maya. Toko abararia todoa we gai mwega. You are a God of a second chance. And we thank you for this, your servants who have come here. Many of them in difficult situations. Father, you are the one that makes a way where there is no way. You are the Lord who creates an oasis where there has been dry land.
And this afternoon, in the name of Jesus, we declare the word of God to your life this afternoon. In the name of Jesus, we declare an oasis of water into your situation. In the name of Jesus, where we gaiwe kaga odomwero dino ame torere adore magweteketie gai. To ahoya mahida maya mwadhani aya maroga mete haha onaria matana gena hinya wago kaha gai. Aria makoreto makegerera maodo marito. Aria makoreto marejected to mwadhani. Aria garo shio shina mete. Gai vitoro mahutia. Father, touch your people, Lord. Touch your people, Lord. Touch your people. In the name of Jesus, let this be a turning point, oh God. Let this be a turning point for your people. Oh God, in the name of Jesus, kore hiko ikwete mwadhani shara hore Jehovah. Kore ministry ikwete gai shara hore mwadhani. Kore meyuthi mwadhani koro shoshina mete. Lift them again, our Father. In the name of Jesus. Ekodo mwarodhine wa goro shado ya mwadhani. Todo enewe gai mwehoko wao. Todo enewe mwehoko wa family. Ire represented ha mwadhani. Ekodo mwarodhine wa goro sha mwadhani. Aria manyarore tio mwadhani. Mero heria hinya dhine wa retwari ya Jesu. Father, do one new thing. Thank you, Father. Nega mwadhani nido adu gata shaku. Koreado mokete ha mwadhani todo biashara shiao na ikuete. Biashara shiao na shina mete mwadhani. Oh God, revive them, our Father. In the name of Jesus. Koreado mo neiru awera ine korea marutaga wera. Ni magide tio dhayo. Ni ado mwanya kwa mwanya. Mwadhani tuahoya from this day forward. Let there be an intervention that is holy. Let there be an intervention that only you, God, can. In the name of Jesus. Revive your people, Lord. Revive your people, Lord. In the midst of what is happening in our nation, may you show yourself great. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Niwega todowe gai mwega. Na neokwegoshthia neodo amaodo maria owe kamwadhani. I am haha. Let them be a testimony, O God, that you are a faithful God. Dayo wakuri oroshoka dhine wa goroshia. Dayo wakuri oroshoka dhine wa meshia. Dayo waku mwadhani orogia dhine wa maodo maria makoreto mageka. Mwadhani biashara shao iro kereria reke. Mawera maria marakua mwadhani reke marioke. Menestre irie kweta mwadhani. Maguaya maria mageta dhine wa goroshia. May you revive them again. May you do a new thing, as you have declared that this is a year that you are doing a new thing in our midst. Father, we thank you. And we declare that today, that they are going to be former things from now. We declare a newness of life now. We declare a revival now in their hearts. We declare a revival now in this church. In the name of Jesus, may there be a newness of life. Thank you, because you are a good Father. You are a good God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Pigia Bwana makofi katika jina la Yesu.